Thaa mugwanja cia utuko wa Kieha umuthi niguo kuratuika Jane Njoki wa ukuru wa miaka 60 atharikirwo gwake mucii ni mundurume mariganitie. Na uyu hurukite ni my step sister na reke njuge uhoro wake ndi umenyire kindu mathaa mugwanja-ini cia utuko ni njetirwo ni muthuri umwe na imba na twagiuka guku twakora rindi ni arikiti kuhuruka. Njoki arutaga wira na city council Kirugoya akiritaya ogiuka aikaraga haha wika ndari ciana ndari uno andu ao no haha peke yake. Andu a itura aria mathire gwitikambu makorereire mwikuirwo uria ugutharikire Njoki mamuhugukira mari na matukoya na kumuhura nginya akua. Nake uria ukumuninite nake gatagati-ini akauga gukorwo ahuritwo ahuruka turi hau. Mutumia wetagwo Njoki ndari urura mundu na ikaraga wiki arambia kumuhura nginya aramuraga. Awandu hindi amaretikire mbu amambiria ura gukimuhura nginya arakihuruka. Muri amutemanga na banga kwa banga cia kiongo kanua ndari ne hakuhi amurute rurimi atondu ni aramenya no athia thitango ndakanacire na kiimba tondu kiimba giticiraga. Riu nake muingi wona atiriri ndangiuraga mutumia utari uru na mundu na macoke mamutige muoyo. Aikari aya marauga mundurume uyu uria kuratuika kuragwo na thina wa meciria ni akoretwo akimagagia kwa ihinda iraya na ona mahura riboti borithi gutire uteithio maheagwo. Akoretwo akiagagia andu acina nyumba atauga ajitwo akakujitwo nundu athigari thirikari yugaga ati ena ngoma. Akoretwo agithinia andu ingi muno agathina kahiu tauni riu atwageria kuga ajitwo akakujitwo no riu muthenya anyetire muno ni onire ona kondu ndari borithi munyitaga ona gukora na kahiu wathi wa ripoti borithi ciugage na ngoma matingi munyita acina nyumba ciene mwathi mwa maripotera mamwira mumwoe muthimu mutware borithi ari nyui. Riu akirigwo atiriri maundu mothe marioyago marikorwo moko-ini mandu. Miri aya eri riu itwaritwo mosheri-ini ya thibitari ya Karatina. Handu-ini ha Inoro TV ritwa riakwa ni Wangui wa Mwangi.